Uthuthuria wigie kura na njira ya kiriga kwa makoni ya 2020 ma cukari uria wagiriire guthukangio na njira ya gutuo ethano ni ucokereirio muthi kuria kamiti ya bunge igie wonjoria na iganda igeire na giikaro na murugamiriri munene wa kambuni ya VinePark Limited Peter Mwangi ikimwenda atarĩrie uria cukari uyu worire thutha wa gukinyio makumbi-ini mao mwena wa THIKA kuma Mombasa. Mwangi atarĩirie ati kuri kiroko gia tariki 3 mweri wa 5 niguo ahũrĩirwo thimu ni abitha umwe wa KRA akimwenda ikinyie makumbi-ini maria cukari wĩigĩtwo niguo hingũrĩrwo na cukari urekererio no agĩtũngwo ni kimako kinene riria kinyiria gĩkoretereirwo ni maabitha DCI mbere ya kũgũthwo ni kimako kinene riria makumbi mahingũrirwo na magĩkora cukari wothe warĩ mũthiu. So when I opened to go down and they unsealed and we saw that there is no sugar, I collapsed. Who collapsed? Myself. I saw darkness because that place was full of sugar, 20,000 bags of sugar. Now they are not there. I don't know where the sugar is. The sugar is supposed to be in my custody. And all what I had done is to process properly and keep it here. The next thing I saw, I had handcuffs all over. In fact, I'm going to hospital. They cut a nerve. My heart here is nerve completely. There's a nerve which was cut here. Kiria kĩarũmĩrĩire Mwangi nĩ thikũ ithatũ cia mbara na kũnyamario nĩ maabitha DCI arĩa mendaga atarĩrie kũrĩa cukari ũyũ wathiĩte. Gũkuonekire arĩ na ruo na maithori maingĩ agĩtarĩria marĩa agereire moko-inĩ ma maabitha ayo na thengia wa kũgeria gũtarĩria ndakuruhanĩtio na njĩra yothe na kũra gwa cukari ũcio. From there, I was arrested. I was taken to Mombasa at night. I was beaten. I was kept for 56 hours. I had not eaten. They could not allow me even to go and pee. I peed on myself. I'm being beaten. I don't know where the sugar is. Mwene-inĩ wa wabunge mendire kumenya uria makoni ya 2020 ma cukari mathamirio kuma makumbi-ini ma Mwangi na akĩaga kumenya na kana nĩ kwarĩ na maabitha kũrangĩra makumbi-ini maya ũndũ ũmwe na kana nĩ kwarĩ na kamera cia CCTV makumbi-ini maya mothe marĩa Mwangi atarĩirie akiuga kũringana na ũmenyo wake cukari ũcio wairwo ũtukũ wa Jumamothi ya tariki 29 mweri wa 5. And we want to tell this committee we had no control over that particular warehouses. And you don't even know what was going on. Don't you have security officers? Excuse me, let me. Those watchmen wanajua hii ni ile mzigo ya Excuse me, madam. There was nobody who called you for anything because there were 6 securities there. Do you want to tell us this is a commodity of water containers can be loaded back to trucks without anybody to notice, even a passersby? Or anybody who's an employee of you? The place where the go down is, there was a CCTV camera, which was removed. The time I went there and being arrested, there was no CCTV camera. Akĩhũthĩra mweke ũyũ Mwangi ningĩ nĩerire kamĩtĩ-inĩ atĩ maabitha rũhonge rwa kũũngania magoti KRA nĩo mabatiĩ gũtarĩria kũrĩa cukari ũcio wathire kuona warĩ moko-inĩ mao hĩndĩ ya kũũra ũrĩ makumbi-inĩ ma kambuni ya Kings Commodities mwena wa THIKA na makĩria kuona nĩ mahingĩte makumbi macio na magekĩra seal cia rũhonge rwa KRA. KRA seal, the moment it's put on this door, you cannot remove it, and it means this room is under the control of KRA. What I would like to say here is this. I sometimes fight us wasting a lot of time on certain things. This sugar was never under VinePark. We had no control over it. It was under seal. Even the time they came, it was still under seal. I wish KRA they are here to tell us where that sugar is. Girivochara Kameme TV. Jitagomora Wagunya.